The King of Kigosho Ngaruiya Junior riu ni arikitie gukorwo akiruta ndeto cia kieha cia kumakania cimwigie nao ni thutha wake gukorwo akomete thibitari. Ngaruiya Junior na uria ukorirwo agikiruta ndumiriri ino mathaa manini mahituku agikorirwo agikiuga ati ndakoretwo agikigua wega na kuria agikoretwo agikomete thibitari kwa ihinda na agikorwo agigicokeria andu ngatho Gukoma fans undu umwe na arata ake hakuhi magikimwendithiria kuhona kwa naihenya no indi ni magikorirwo magigitigwo na kimako kuona Ngaruiya agikorirwo akiruta ndumiriri cia ndwari yake ona gukoma thibitari thutha wake gukorwo arikitie gukorwo aumite thibitari na agiguthomera ndumiriri ria Ngaruiya akorirwo akiruta ni ati riria wina ugima mwega wa mwiri cokagiria Ngai ngatho. Thengiu Ngai ni kuhonia. To those who prayed for me, Ngai amurathime. Nairobi outpatient gov, I'm grateful of your services. Agikiuga ati riria mundu ena ugima wa mwiri ni wega agikoragwo agicokeria Ngai ngatho na agikorwo agikira Ngai ni wega ni undu wa gukorwo agikimuhonia na oho agikorwo agikiuga ati kuri ari othe marakorirwo magikimuhoera riria arari murwaru Ngai arotuika wa gukimarathima na oho agicokeria thibitari uria arakoragwo agikimurigita ngatho ni undu wa service njega na gukorwo magikimurigita wega na ota mutugo hau na hau mafans namo matina kiria mari gugikorwo magigithi mwena wa comment section gugikorwo magikimutumira ndumiriri cia kuhona na ihenya undu umwe na fellow celebrities na ta mundu ugwitwo Wanjiru wa waya agikorwo ikimwira pona haraka in Jesus name. Jero thiga Kenya haya quick recovery bro kairetu ka Wanjiru quick recovery mundu gwitwo Dickson Ndiragwa ikorwo ikimwira quick recovery my brother. Mundu ngi ugwitwo Damaris wa Dama mobile space ikorwo ikimwira quick recovery. Shikes de Gure speedy recovery Rusi wa Gatia quick recovery. Isharakiri imwe cia ndumiriri iria mafans undu umwe na fellow celebrities maikoriro magitumira Ngaruiya maikimwendithiria kuhona kwa naihenya kuona matiragikoragwo magikimenya Ngaruiya ni akirikitie gukoma thibitari na riu indi ni akirikitie kuga ati ni arikitie gukorwo agikiuma na ona gukiuma guko kwa nyarari ya Murang'a tugakiendithiria King of Kigosho Ngaruiya Junior kuhona kwa naihenya na ni undu wa news ici na ingi nyingi nguhoe na gitio witikire gukorwo subscribe haha nyarari ya Murang'a nigetha hindi ciothe tuki upload video njeru ugaikoragwo ukiri wa mbere gukorwo ukimiamukira. Nie titagwo nyarari ya Murang'a ni ngatho.